Ngũthina mbere kũbundithia kuma harĩa ndatigĩire nĩgetha hagie na continuity ya harĩa twarĩ Sunday. Angĩkorwo tũtioyaine nawe, you'll have difficulties kũnyona. Na korwo nĩ tũyaine nawe nawe mũrata wakwa ndũngĩthĩnĩka kũnyona, tondũ njĩra ciaku nĩ ikũhũtha cia kũnyona, tondũ no thimũ ũngĩhũrĩra na tuonane. Ndagũthomithirie Sunday nĩ harĩ ũtiganu wa ciana cia Ngai na andũ a Ngai. Na rĩu ndĩ kĩhunjio-inĩ thĩinĩ, akorwo nĩ wandĩkaga noti kararĩndĩ na noti na karamu, tondũ mũthĩ ndirahunjia, I am teaching you. No gũbundithia ngũkũbundithia tondũ ndakũbundithirie Sunday. Kahora tu. So I'm giving you a minute to be ready. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa andũ a Ngai na ciana cia Ngai. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa arata akwa na ciana ciakwa. Gũtirĩ hĩndĩ arata magakinya level ya ciana. Ona hanini. Ciana igũkorwo irĩ ciana na arata makorwo marĩ arata. Ihinda inene wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai ndakoretwo akĩdeal na sons and daughters. Akoretwo akĩdeal na employees. Kanitha nyingĩ mũno ahũri a keyboard nĩ akwandĩkwo. Praise team leaders nĩ akwandĩkwo. Hau nĩho tũkinyĩte kanitha ũrĩa wĩkuo thaa ici. Last week mũhunjio mwarahũrĩire thimũ kũnjĩra kana no ndĩmũhe airĩtu matekũrĩhia goro mainithagie praise gwake. I was shocked. Ndĩreciria kĩũndũ kĩu nĩ gĩathirire, Ngai atũteithie ithuĩ twauma ho Ajeni moka na arĩa angĩ. To hear that, for you to praise on the altar, you are an employee. Let me tell you something. Mwandĩkwo wĩra wake mũciĩ ũcio ũthiragĩra harĩa arĩhĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu witũ wa wĩra angĩrĩhwo mũcara ũrĩa arĩhagwo nĩ senator, hwaĩ-inĩ ũcio arware, ithuĩ tũtingĩrĩha mbirũ tondũ auma mũrĩ, you have your money. Na kĩrĩa kĩratũma wone Ngai agĩtũtiganĩria, tondũ nĩ twakinyire handũ ha kwĩyũragia ndĩragunĩka nakĩ. Nĩ tũthi fellowship nguona kĩ, tũkiumanie ngũkorwo nakĩ. Nĩ tũthi mahoya kanitha-inĩ nguona kĩ, tũthi practice ya kwaya ngũrĩhwo kĩ. Na rekei ndĩmwĩre, is a spirit yumĩte kĩgongona-inĩ ĩgatonya mĩciĩ. Atĩ ũmũthĩ ũyũ nginya mwana waku ũtũũro nĩ wake, gĩthomo nĩ gĩake, kĩgeranio nĩ gĩake, no nĩ arakũria ũkahe kĩ ndahĩtũka. Na nĩ gĩthomo gĩake, no nginya nĩ ngoma yumĩte kĩgongona-inĩ ĩgatonya nyũmba. Ta rĩu niĩ thaa ici ndatiga ndera kahĩga gokara kanini bae nimeenda church. Ajũria atĩrĩrĩ, bado church kuna corona? Damulia kwa nini? Maana watoto hawaendagi. Nikamuuliza hiyo maneno ni ya Mutahi Kagwe, ukimwona kwa TV muulize. Na wataalamu wa hii maneno ya afya, hata mimi sijui. Ajira basi weenda na ukirudi uniletee kitu. Doria mwathani. Ndĩmũtwarĩre kĩnjo ngiuma kanitha. Na mwamenya nginya kũhara gwiki kwĩragwo mũndũ harĩte ta mbĩa yaku. Tondũ mbĩa ya kanitha ndionaga ona particle, ona kĩenyũ kĩa mũthigwiti kĩrekie. Ona mbĩa gũikara kanitha nĩ very unfortunate, too unfortunate. But we have a generation ĩtĩkĩtie kũrĩhwo. Mwana ũcio ndino wĩra ndatiga akĩruta, no nĩ arenda thirwo na kĩndũ gĩa kũmũrĩha gũikara mũciĩ. Mwana kwaku gũthiĩ thukuru nĩ mũgĩe ngirimiti ndahĩtũka ũrane kĩ. Tondũ nginya interpreter kũ-interpreti harĩa pastor mũrĩithi arongie arabatara kũrĩhwo. Ngitero ũrona ĩkĩhũrwo harĩa kũhũra. Na ti mũndũ wa member aciarwo kanitha ũcio, athoma Sunday school, atuĩka wa yuthi, agimarĩra kũu, but kũhũra ngita mother church, you must be paid. Koinithia harĩa praise team, you must be paid. Kokoe mũthuri wa kanitha, there is remunerations. We call it remunerations. You must be remunerated. Repeti kwa kile ukora kile sitting allowance.
agutongoria kanitha uyu mena charity hau niho turi you must be paid nake ngwire kaundu mundu wa wira marakanagia na gitonga giake aneo mushara. That's the end of it. That's the end of it. That's the relationship. Na tondu ithu tu generation ini akurikaniria haha kwa haha ri Ngai akirekanagiria na ithuĩ hau kwa hau. Ugicoka gukaya mathaa mangi ndari na wira nawe, you were paid. Urakirira ki? Niĩ ndingĩhota kũrĩha ndereba wakwa mũcara tũtigane anjĩrane ati akinya Naivasha nĩ ahenyũka kũgũrũ. Rĩu njĩke atĩa? I'm not a doctor. Niĩ ndithondekanaga magũrũ. Kũu kwaunĩka tonya hau wĩna mbia pay. Na niho Ngai atukinyetie nĩ mwanyonia tumanagwo cash. Okay? Kũrĩ matarĩhagia one on one akĩrĩhwo ngiri nĩgetha hoe ithaa no ndangĩhinga wĩra wake nĩ ũndũ wa kanitha. Koguo rĩ if nĩ ngwendia nduka-inĩ 500 mũthĩ biacara yakwa nĩ ngwendia thimiti cia 20 koguo ndingĩhinga thi kanitha tondũ kwĩna 20 onawe hano employee tondũ waga gũthi tondũ wakĩrĩra ngĩihu wakũrania na mbia koguo hano mwandĩkwo ndũrĩ ũtiganu na praise team ũrĩkũrĩhagwo tondũ wakũrania time ya Ngai na mbia. Na no mũnjĩra mũndũ orete haha ona mũndũ oreire TV-inĩ atĩ mũtira ici. You are all thieves. Nyinyi nyote ni waizi, wanyagani, waragai, nginya me TV-inĩ wakoniment. Why do I say this? Mũndũ wothe ũcuragia igoti wĩra-inĩ kũrĩa andĩkĩtwo akauma agathiĩ mũceneneko kana agathi mĩhang'o yake nja kwĩna andũ marĩte raini mamuone tondũ nĩ mũĩ ũguo mwana ara raini thibitarĩ gũtarĩ ndagĩtarĩ no kĩbeti gĩake gĩgĩte igũrũ na igoti mĩhang'o yake no mũmwandĩki tondũ supervisors moka mahingũra mũrango maroraga indo icio mona jacket gĩtĩ-inĩ na bagi makamenya oh she's around, he's around. No eta oni hĩndĩ ĩyo. And this is the major cause of death in Kenya. Ucio nĩguo ũhoro ũrĩa ũtũmaga andũ makue. Ti mandagĩtarĩ tũtarĩ, ti experts tũtarĩ, but conmen. Na ataicia mbia, hĩndĩ ndĩramũra mũraici niĩ ndĩrauga mũraicia mbia atĩ kana mũtuaga bengi. You steal time from God. Mũnyaga mathaa ma Ngai na mathaa marĩa mamwandĩkĩte. Mwarĩkana na gĩtonga gĩa kũingĩraga wĩra thaa 2. Oka thaa 4, ithaa rĩmwe nĩ waiya. You are criminal. Tuna criminals cina iremba na nguo ndaihu. Njoru gũkĩra armed robbers. Tuna criminals cina rũthario ngingo. Tuna criminal batithia na maĩ maingĩ ũguo rũĩ gatombeko ũguo. Na ngũraga mũici ona angĩbatithio. Aterirĩte gũtiga ũici ndagĩtiga atĩrĩrĩ na ndaugire ũguo rita rĩa mbere 1994, 93 I think. Unyite kanyau ukohe gatambaya wega ũguo ta Debora ũguo ukohe gakanyau na ũkaraihie nguo na wĩkĩre mabiriri wega na tũhae hiru ũguo kahane ũguo ũcoke ũthiĩ na korowe ũkabatithio kĩrĩ ndakũbatithia Scholastica kapusi kadada ũcoke moinũka ũige iria hau utastuka rĩmwe ona ũkarĩkora mĩthia-inĩ ya gĩtambaya gagĩkaga ũguo gakĩrĩ kabatithie. No nĩguo thĩna ũrĩa tũrĩ naguo hĩndĩ ũraiya mathaa ma mũkwandĩki nĩ Ngai ũraiya. We say kanitha thiagwo thaa 4:30, that's when we start our service. I told you last week andũ arĩa mateng'eraga ndagacererwo nĩ mitha ya thaa 1 they no longer exist. Nĩ andũ anini mũno, nĩ andũ anini mũno. I have my friends afia aingĩ mũno na kanitha wa Catholic nĩ wĩkaga mitha ya rũcinĩ tene thaa 4 ithuĩ tũgĩũka kanitha tũhĩtũkanaga na Catholics makiuma kanitha mitha ya tene ya thaa 1. Nĩ igana mangĩthi kanitha thaa 1 na mũtikohe moko tondũ ndikwenda mũheni araika. Kwenda twĩtĩkanĩrie we are criminals ciĩhithĩte kwa Ngai. Na the most worst thing nĩ atĩ mathaa maku makorwo mwandĩkanire na gĩtonga oinũkaga thaa 10 nĩ ũgũkora mũndũ umire 9 kana arora 10 kũrĩa andũ nginya maikaraga hau tondũ umaga thaa 10 aikaraga yanjĩrĩria gũkinya thaa 9 na ndagĩka 59 akanja gũtara 49 48 gũthiĩ arutĩte aikũrũkĩte nginya kauga 10 9
7 haria yani aratarata ari bomu ripuke igethi kugutha 10 uguo enja uguo we mwena wa matha maku you are very strict ndongiongerera mundu ucio ndake imwe no we ni ukumuya meri kana matatu ona thaa ici gukiandu matekurikia service it's Sunday ni muthenya wa thabato no we na date ingi na ndimurite maita maingi muno ona koja date ingi ni cio rimu nduri kundu wathii ona ni njiraga ile tu nduri kundu kwa fatara watwarwo Uhuru Park mukahia ni riua mwarite gikoi na wauma nyumba-ini ya Ngai mugotithie mugongori wogu aboritam huthagira mutu nawe akene guthi gutega githai-ini kia bus station githai-ini ukaigwa hau nginya 6 ukiroragwo mundu wothe woko hana tari muiru muraihu we no thio wa ndabaci. How can you leave the house of God uthio gasetwo handu na oina atiriri na netha ithete Pastor Mureithi na ngathaitha Pastor Sir James ringi na ringi na ndiyo kana riria ngoretwo tari kuma mufundithĩtie maundu maya inegene riria Ngai anegenagio nario nirio augaga ni mundu nyete gicunje giakwa na mihothi na baitha na hahunjia matiaragia na ni mundu nyete thabato ciakwa gutiri kindu kirakaragia Ngai ta kumuima his Sabbath thabato yake. Nenyandete akorinu muno to muthenya wa kanitha no wa kanitha maingira tha igiri maumaga gwituka ina no kuhunjio maita mana na mokira moendera mamathunguthaitha mwarathe mwena uri aruta unabii uri itha kana itha na nuthu tuthi uguo nginya gutuke tondu ni muthenya wa thabato uria we wa Ngai inyui na riu mundu orete haha tondu uria muri ahonoku na igikinya mugwanja ni urauma uthi ukeone tondu uracirwo ni muritu waku na ciarite na njangiri ya karugia ani urathi kwiyona ona ndore ona gugita atumia angi atatu tuthi tukeyone ni uyu wanja ni aranjiarire na wona macomo koguo githomo githi na mbere aici athabato makeyone waizi wa Sabato mundu ni gutira kanitha ti murwaru ti andu haragutura ati waigua oguo acoka etia ciana remote ekira DJ Afro haha turaigua ho Ngai agitwariria na kwi mwari wa ithe witu kana muri witu uigireire maguru guo giteina kigua makosa mwishi wake na yono niyo ndiramufundithirie Sunday distance itu na Ngai niraneneha muno tondu Ngai ti muri anguru Mungu sio athumani he is watching nikitera kanitha unless I'm unwell hendo moge hujia mwe muto shifo na niye dikiuma kanitha mimi stop mimi nikikira haha ona wetaneja dikiuma haha nikiingia kwa ikiti hata nani ndaikarite thigite-ini giakwa ndi hinda ndahunjaga mwe muto gite kina kiari kia mutungatiri shifo agioka dirisha-ini akiuga ati ni aranjita shifo tinaita pastor dirisha-ini ta aria mamwirire erire makimuracha tumwambie ngirwo na no hindi yo niro ndirokira guthi kuhunjia nde mathabahu-ini ngimuona haria kinjika ati u ngamurotera hawe kwenda kabisa toka hapo kwenda pereka hiyo mauchifu yako kwa ofisi uroka kujetira wewe kwani wewe ni nani ilo ni nyumba itanetio na Ngai etiguo onene wothe utigagwo ku githina mutionete anene a thirikari haha nduthi ikamuhia tu commanders maikira guku ni thirikari ingi ona riria DP ari haha ni moiguaga akiaria address papa askofu tori guku ni ni riu guku ni ohe ona riria president yako kana mukaigua aje address yake kaberia na papa askofu noguo niguo guikaragwo guku thi noguo niguo toro wa kiroho uri we watwikiria atia fiu you serve God riria utari munogu convenience riria gwi kwega riria gwi sawa kagwera kaundu kamwe theno ndiri hindi igatuika sawa ona ri hariwe ona hari nie
kwiragwo the rich also cry. Gutire mundu tari thina wake. Ona urio thia na ngari retagwo Rolls Royce. Ira ya goro muno. No ari handu akayaga. No ari handu akaya. Ndathire hindi mwerandani. Ngiona handu harigicerie ni andu tu na muthuri wetagwo Juma. Athiete gwo kunjeria handu ngigura jacket ya heho. Tukiona handu harigiceirio ni masoja maya. Na masoja mana kuria ni mehumbaga wega muno kiundu mahana thigari cia piu. Ngiona marigiceirie handu guo. Ngira Juma ni tukone. Twakuhiririe twakorire ni ngari yo itagwo Rolls Royce. Andu haria ya park ndetigagwo iki. Ni nginya irangirwo yo ngari tu. No ndoro wari munene ni ate mwene aumite agathi chemist. Ni ndawa aguraga. Acoke. Ngari ni ndangire. Ni uria ya goro na kirathi no mwene. Ni tutawaroya. Hihi ni twacedi. Hihi ni running stomach. Hihi ni mahende. Tondu thino ndikareka ukinya muico wa gikeno. Hena limit mundu muciara ni mundu muka. Ni igirwo mihaka iri atakagarara onari. There is some limit. He handu utagakira. Ono ngikinya rebu eriko he handu utakaruga. You'll be limited. Na weteki you'll be limited. Giuma mochie kanyamugaga kauma haha. Not all the modo, no ginya riu kauma. Yani okiudo ugo kia ya ku make sure. Do kena biyo. Kiudo ga ku make sure do go kena biyo. Ona kile gituma muone tukimwira rira mwe kanitha muhorie thimu. It's because we know orio hau ogwo rikerete no haingire message. Tigana ko hauti ho anointing yumaga. No haingire message thimu-ini yaku iguthukie ngoro na egirie oigwo undu ungi. Tondu wa kwenda thayo ni utuku ingiuga ndathie toro thimu yakwa no nginya ikome ithie off ndigokirio ni mundu. Ndokira rucini uri okwire uri orwarire uri onyitirwo tukanjania hau. Tondu tuku ucio ri onako ni gukwirwo gwika atia. No. I came to tell you something. Itikira tu kwanja kwenda Ngai uyu ndirakubundithia horo wake. Reke tucoke na thutha torore. Ni handu arikanirie nake. Ni mishara-ini tukiuma noe. Are we sons or employees? Tuciana ciake kana andu a wira. Are we here to gain? Ithuĩ nyewe tugie na gain itu kana tucie na Ngai kiria turi. Haruba twainaga tene twi kanitha-ini ati turi anake kanitha-ini ya Guoda ihugo cira Simon Ben no aririkane twainaga mundu kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kirie nakio ucio niguo tonga munene mundu kurathimwo na gukena ni mundu uria mwetigeri Jehova mundu kurathimwo kejoka hau ringi mundu kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kirie nakio ucio ni tonga munene ucio niguo tonga munene kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria winakio. Na andu aria atongo ingi guku thi, let me tell you something, mambirire kuiganwo ni kiria menakio. I have done a research na ko research no ti correct ni sawa moni correctireta mana moni correctireta moikaranga. Kenya ndengekinyia andu 20 ndengekinyia andu 20 mena tonga wa kugairwo ni maithe. Andu aria rona mena indo Kenya na mangitarika a kirufe a mwangi ni andu mahacorete from scratch. Jenga wakarume dia makara hari athuri maonete big companies cia gas Kenya mathiurukagia na muithikiri kuri andu mena big shopping malls mambirire vioski. Kenya ndengekinyia andu 20 magairwo tonga ni maithe ni andu majitie thi maketikia Ngai makaiganira ni uguo mahana makaiganira ni menya maro na makaga guconokera ruo rou. Omothi uyu Ngai akamatua people who can be. Monene wakwa my former boss SK Macharia ajerire athire America maguru. Majiri guthie America maguru tondu makihaica ngari haria Kenicom
Meri no mathi America bathi makigira bathi ya America makirugamira Embakasi akimenya ni akinya America kuma hau ne Meri. Today he owns the biggest media house in East and West Africa, Royal Media Services. Kwa beria zero. No kaida ne okaga tama. Ukihoyaga Ngai, ugitekeria muthenya omwe. No ngatuika kiria Ngai endaga. But look at you. Ureshira gutira kanitha niko gutomotoke. Sasa, ai, wajifanye ona andu aingi Ngai mwathani nguga atia riu. What did I say? Urashira gutira kwatana na Wednesday ya kurika murimo ria warori undu kwaga guthie mwaki wa bahati will add you anything, but kwihokeka na kwiyamurira Ngai will add you value. Kereka itike mwira ka undu gutire kindu kiuruta kumemia kaba guikara kajeri tuhuji uja tuhubiri na ijoretie kiuria gikiringi kejorie riu twi TV ni wewe muhonoku na nijoi muhonoku Jeri piu riu nyita kara nduri committed kwa Ngai ne manuthu nduri wa kwaya nduri wa yuthi nduhuraga ndarama nduhothaga rehe ona menya maro ingihire ciara ciathira ndurutaga taithi ukagocereirwo umaga mbere nduri wa ngwataniro na iriku nduthambagia kanitha ciara ciathira ruta iratu aca tuthi na mbere na ici tucokere ndubangaga ite ndukoragwo guku ye nduthia ngwataniro nduonagwo mathiko-ini riria tukwithitie ndukaga mohiki na uguo no we wa kanitha tuke mwena uyu ungi na waregire arume kiraga njohi kiraga kuhura umaraya na we muthako ngirugama koinange no ukoinukia kindu ukirega mau mothe na kwa Ngai we manuthu ukagunika naki wa mbere ndukona muoyo na thi ndwakenire kaba weherere kiundu giki hure weru thi unywe na witemenge ugunike na mwena omwe. Eh ndore wakwa Ngai na ukire wake we tika fogi shomo kena guku kiguni andu ugune jesi kana ugiuke kanitho uhuthike utumike kana itiguo shokana kuria uhuthike kana uke goko uhuthike o tugikorwo ukire tugitakinya mugitagesikia kurugira gicura gyo mugundo oguo kirorete o nduri undu wikaga what are you for real tijeri ngugaga ti uyu niwe ni hare mutangioka inyuothe niguo twathie mathiko ma mucirika tutigakuona kwaya nduri kuo mucirika murwaru tutigakuona yuthi ndukoragwo kwaya ndukoragwo nduhuraga ngita ndukaguthambia ndubangaga nduthomithagia Sunday school turi gitambaya kia Deborah na wakorwo nakio ni gia gucomoka handu gutisha mwi group cia chama gutisha mama mutiga thake nani no njite Ngai ukaruta ugu tari ruhiu ni no njohe giki njite Ngai muthire kamaruta tari bucika acoka gacokia makagura guoya nduri utuhana kwa Ngai nduhoyaga nduhothaga ndurutaga taithi nduri wa raini ya taithas gukihotho kwina murandi ni turaka kioro ni turagura itangi nduri waho uikarite ugu turorete ta Tom and Jerry ugu no kugarura ritho kanitha tari Tom and Jerry urerorera na ninge wi mwega na kuria nja ndugathi mugithi ndugakiumira wega uyu ugu ni mundu ndugakenyua wi wake we hata kaburini utaenda bure orone muoyo na orone ikeno tika poke ugiceya kimwe ikoguo Jerry ni tuthi hura weru kana ndore waho uyo ni mumoi si anatumika si ni muibaji mzuri mpe makofi yo ikare you can just do something atareke mweka odo na tondu magerio ni maingi na sorry ndari kuona kujirete mugeithie mukirengethi cha pastor ando shughuli Psalms 34 niki kiki tuma Ngai age gutindanira nawe mukihinguraga Bible ndimuhe karugano ndimuhete hindi ingi hindi imwe my son Alvin akioya giciko agikia machine-ini ya video deck
agike kå thä-inä ä gä coti na ngå cire nä yo yarä mbara yakwa nake ya må ico tondå rä rä a ndokire ndakora å rä ekä te nä acotire video deck nä cotete na hä ndå gå tiarä cd ici rä u cicokire thutha nä ndoire karå thanju ngä thondeka mwana å cio mbato njega proper nake akiuma må ciä nake njä ra nimeenda na sitarudi kä hingå ra ngäti agä thiä atengerete må no kä hingå ra ngäti agä thiä akä ra ngäti acoca gä thiä na niä rä hakiri ciaku ikä njå ria ä mwana ngä thi biå ngiuma tondå reke ngwä re andå arä a marä a ngai nä amarå magä rä ra ona ngä hana ta raikia moko and this relationship nä amå hunjä ria gå thondeka na ngai niä mwene ngiuga na ngai nä guo hana karä å waingatä te Adamu na Hawa må gå nda githä ti ngai no atå mire må riå thä to ngai nä gå kira agakira kauga ai ä kaä ciana ciathire biå kaä maesani athire biå no ndirä ndona må ndå å rakinyä ra sijawai ona mtu anafuata mfanyakazi ai ketu andikite ile tu igana wira umefuata wangapi petone atika wira mukinyire wewe andikite igana ona mwana umaririkane umefuata wangapi hakuna horocho no wathira mwana ni arumagirirwo tueka mwana kwa ngai ona ungekarema ngai wega ukinyira na ne kama ndiko maugaga ati andu a ngai ona mangekarwo urire kwa ngoma ngai wakamakinyira aikatira Adamu na Hawa murakari muno kwenda kabisa na kigara ikamena hiyo soja ka hapo na ruhiu rwa mwaki wakikuja kata matemenge na ugene nie no masina na mwaki ucio agicoka agikira akiona ai kai mwana thire biu o ngai ucio kenjia thabara kira muriu uka thiu kwi mutharabaini ngire kirenda ingatire riu nani ngiuma gukinyira mwana na keri ndaramenya ndimukinyirire magui maya marandarandaga barari mamovi maya mathia bara kegui kimwe gikimuona kenjia gukana kuri ari na riu orite mucina ne ugenda gacoka na ndikiathi ndio yathi kuna ni mwana munini riu ni kegui gigiuka towards his direction akihondoka nake na kio kegui shuguri ni ciake gigicwacwa kumukinyira riu agikaya okire na thibidi ugite dadi na nira ndaiguire dadi akaite na ngikura kumutunga ndengerete riu twacemanire yothe twe thibidi kegui na gituma no horo nake inyi mutura mugaga ati ohithe hari andu matanginyona oge na oru nagua mugaga muhitho no thondekai njogo nake nigetha na oru ucio ri akuhithe oru rakinya hari wi atia wina thoguo tondu he handu mweheranire kwa ngai nduri mwana wi wira na wena mushara nicio mwendaine. You are so selfish about yourself. Selfish about yourself. Nirutei giri to the kiogano okuona giri kana atatu. I remember my days and our times. Be muhuja munini. Leto diasio gano erbagon theka okaroraga theka stadium ukona tare thigiriri na ni andu mekiogano. Na igana ma witness ile ciogano icio if you attended one of the kongamano hizo. Weka mkono juu kama ulisha attend kongamano. Ni kwa koragwo andu aingi. Ni kwa rimariri. Ile TikTok medomu. Kwaja kwarekagio Rwanda rowa. Nithikana kiogano gyakwa kia mwisho kia Laikipia secondary. Na kia darowa kile kiothe. Tagotire time ya gukoma ni kuomba githomo gyo tuko kirathira thaa thita mukanjie kuria mukarikie kuria thaa mugwanja mugakoma ithaa rimwe thaa kenda aria maratongoria all team mahurite mirango kuhura kwanja muraigwa kesheni mukiomba kwanja hendugu mwenda thuire muno atukiririe moro ohinde gatoroka nyitite uguo ngeigwa kesheni mukiomba ayo niki to na ni hindi ga kunyita mana mutigo koma ringi tamoyorie haha murwaru na kenge mwe to gwathwo ni ngoma na mashaitani na ciruto tite kama nginya turicoka kwi ngai ta wicirie mwene ukaina Dorcas and I'm happy andu maranjerire ni mahemu tumio mwe itako Charity from America. I don't know whether Charity you are here. Charity uko hapa kama huko nipe mkono tu. Asante Charity uko na member mpya hapo
ametoka Marekani amerudi home. Aliniambia amejua hawa wote, amejua Dafashi, anajua Morebi, anajua Sir James na amejulia kwa TV. Sawa? Aya hali. Ukajeni. Kiagoni ya commitment. Uka SC. Aya ni andu atatu a muci umwe. No yo ni nyina. Thio ikarira gitikiria. Kende muonie kirega gutura muturi muhamngagio ni ngoma. Cio ni mamu wao. Riu ai maikaraga ha makira na mami ni arakomire thibitari Kenyatta. Na no nginya ika. Oguo we ni we urajio muthi. Thie. Kahe oira ni ngoma. Agararia nyina. Rucine rwa 5. We ni we urathi gukura Dorokasi utindie mami na we oka. We nawe ni we ukuingira hwaini mweni athi wira uikarie mami oka. We nawe ni we ukuruta Jane ni gethe wa ciana ciake uikarie mukuru. Tarorai. Mutithiororokane. Atire kindu mareka. Ikaria mami we raria mami. We ni we ugutindia mami mweni acoke. We nawe ni we uraruta Jane ni gethe na thie wira. Look at the commitment. No nyumba-ini ya Ngai guikara mathaa meri. You can't. Na inyu mukahe assignment cia guikaraga Kenyatta. Tiro tiganu wa murwaru na inyui. Tona inyu mwaikara oku. Ugekua irio cia murwaru ugakua twaku. To urarara ku. Umuikairie. Na angĩ magatonyerwo nĩ ngoma haha ya gutunga maheni ti nyina nĩ araugĩte. Gatungira hau ati hari ndumukuru wa mwira nigetha mukuru angihora atunya yake. Na munya nĩ turarigirie nake. Ajirite kia giake kia eburi. Uria kungiikara ni giakwa. Niwe wecokeria ngatho ni kurara ria muico. Atonyerwo ni ngoma kuu. If you commit yourself to serve God, commitment is Ngai ni ekurenga. Ngai ni ekurenga. Kai Ngai ya murathime. Ndatongire mwana wakwa na thibidi. I took him. Ngemuria ni gakejira ni mbwa. Tugicoka mucii. We ne ugite ku ndagacoka. Ni ndamurite kwenda kabisa ni nguciarange. Mehetwe no twaikanirie yathire irio ha. O hau. Na ndamurite kwenda kabisa nitaza wengine. Kwenda kabisa. Na akenauga ndagacoka. Na ni mwana munini ugu akindu angawanu agapuri unit something. This is how we behave. No akorodo relationship na Ngai. Let me ask you something. Karia tumia igana mana tigana na thuri yao mwaka na ere na magacoka mucii. Muthuri agakira mutumia agakira magacoka no. Ekari igana mana thie na matigacoka ona ri to muthuri gwa mundu cio no acoke. Aririkana woi. Ithe ndimwera hende mwe mutumia mwe akorira na kema kienja irima ria muthuriwe. Na nakuu gwitu irima rikienjagwo. Muthenya umwe titamuranga renjagwo tuku gukiroka guthikano gwitu ndego a day before. Mutumia ucio mukwira gicoke moko na thutha gwa ekora na keirima-ini. Akimoria murenja fiti cigana. Makiroka kawaida mathe fiti irima riothe fiti ni 6. Twenjaga 6 irima. Akiuga riri rio uyu wakwa ri rikarikiai. Ria wakwa rikarikiai. Tondu njigua karumbeta kahuho aria makuite nio makamba gukira mathiiri uyu no okire atunyarire rikarikiai agatigatigwo ni aria angitukorwo tu uyu muira strago kuma. So imagine such kind of a person. Na tondu thina tugutura Pastor Tathomera Psalm 34. I want to go a bit fast in order to time. Verse 19. Mauru no maingi makoraga uria muthingu. Mauru no maingi makoraga aria thingu. Ende Jehova ni amuteithuraga harimo mothe. Ati mateso ya mwenye haki ni mengi. Hiyo nasoma kwa Kiswahili. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. The same verse in English. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivered him out of them all. Get this. Mateso ni mengi kwa wenye haki, lakini Mungu huwaponya nayo yote. Many are the afflictions of the righteous, but God delivered them from them all. Ati magario maingi makoraga ari amure na reme amurite no Ngai nyamuhonokagia mari mothe. Ugo ni kuga atia?
You know what? Amwe anyu in my context today. In my context today. Then you are getting more credit for the mother to Yahu Jenny. You're going to more the canoti. Then you are getting more credit for the mother. I get anyu neko he go mahe girone guy. Namakiona guy tama heniri. Todo kora de moki ke hono koine men expectations. Can I tell you something? Love. Na heka odoga ya dutete. Itetiwa kate muga ya gire tura ga ya duta. Gotire ke do nyonete the no do yo toro ta expectations. Hey expectations. Mama. Mabio da mwero go bio de mwero adro kadi. Expectations ni sure odo. Wo toro waku. Na modo wo de mo hege ne muka. Na modo mo hege ne me. Na modo mo hege ne boyfriend. Na modo mo hege ne girlfriend. Na modo mo hege ne tata we. Na mama we. Na brother yake. Ahege to ni expectations. Ndikse adireda kuga. Gyoka hariberi. Nego inegerire ni ogwikona nona na dokojirite we. Dokojirite ni okojikira. Noni ni thonda kira in me ate tugitugana na admin town mano ekugura sai. Na wetu atungana na ndeto icio nduri na ona wewe muhonu ringi uma kuria. No riu ni ndoka ndona ndona ngurira ngathi ngiugaga he is so mean. Thina ti admin. Nini koketa na expectations. Kuria ndo mahikagia muiritu toyo. Wina shirigirido. Okahikyo na kerahikyo. Ahikyo ne Bishop JJ. Agoke na shirigirido. Gokinya kwa uneto gari. Nejo kwe gari severo. Riu ni mami ginyarage mami riu mukiro ria ndiri ukaga guku. Murionanga tarega kwini kanini. Mukire agacoka agakora mbere yo hiki kana mbere ya hikitio ithatu igatahu. Expectations are gone. Oh how come offend? Atu offended dine ni todo kiraregereire. Yeah, that. Nani ketu mi gima waga terere. And let me say it on akro TV ni. You only want my body. Anatumi gine go meragaro. Menejo no mo wa koreda. Nejo ni gwa no memwekaga. Niki kituma ko kuthi oguo. At mudrumi akwede no ria kare ya keki ni ora na horie thimu. Niki todo reke mudrumi akono no hana ro magoro ro shepu ro ke. Many men message ke mutumi oyo no tiganu no. Akona buhana outlooks and the calves and the what. I see ya kagana expectation ya tega kora maudu. Man kimuteri mono maudu matari maiguo ni ibudu. Tini moka ya jigeira asa koya girisia ke 50 agakubasa na akafuriza akari hamukawa wa giri komini uri oyo hana akari agiri komini makari athate igogona ria kinya akaigua ota uri agwatarie kiambereria naguo gutarie na no waigwe kaiko ciothe tene na tene amina. Au mahu akai hinya thimo ruo totia na ndega kanona ri.